Tenega tukinye githurano-ini angĩkorwo nĩ tũgũgĩkinyia gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka wa 2027 actually kaka nĩ kaũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie tondũ igoti rĩroigire tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka gĩthurano ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ũmũthĩ 11 tũbatiĩ gũkorwo rĩu twĩ raini-inĩ tũkiuga nĩ atĩa ũmũthĩ kuringana na igoti actually kaũndũ gaka nĩ tũtarĩrio ũũ nĩ kuga atĩa ũndũ ũyũ ũgũcenjia atĩa kĩrĩa gĩtagwo cycle ya gĩthurano kana nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtanya rĩu megwĩkĩka thutha wa itua rĩrĩ rĩa igoti kau nĩ kaũndũ tũkwaria na mũtaaramu witũ wĩtagwo Wambũi Njoki ngathĩti ya The Standard ĩna kaũndũ kega mũno ũhoro wa game of numbers ũrĩa kura cihana no tũkoretwo tũkĩigua atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ to nginya kĩheane kura andũ amwe maroigaga atĩ we don't need Mount Kenya ati no tuhotane githurano gĩa 2027 tutena Mount Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio o thutha wa ndagĩka ĩmwe nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe baida tu oro mũthenya matua maingĩ megiĩ wĩigithia na kwandandũka nĩ macenjagia na kũnene legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema kũhota gũbanga maũndũ megiĩ succession kũmenyerera family legacy ũrũgamĩrĩri mwega ũkũria na kwandandũra biacara kũgĩa capital kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Aya rĩu reke twambĩrĩrie ndeto ĩno na ũririkane kũingĩra thoko-inĩ tondũ tũkoragwo na thoko haha na thoko ĩno ĩna kĩrĩa gĩothe ũngĩenda na kĩrĩa ũkwenda ũgũkĩgũra na bei yaku ya kwĩyamũrĩra nĩ kũririkana thoko ĩno ĩna itĩ na marĩrĩ na thimũ ĩna TV na matangi ma maĩ na ng'ombe cia grade nginya mbũri by the way kwĩci nĩ ũrũgũre nginya mbũri ĩno nĩ thoko o ta iria ingĩ nginya nguo na fuel cards ũtiganu na thoko iria ingĩ nĩ atĩ we nĩwe ũkwĩyamũrĩra bei ũkuga kĩrĩa ũrenda ũgũkĩgũra mbeca cigana yes Wambũi Njoki kwerwo atĩa rũcinĩ rũrũ karibu nĩ ndakena gũkuona na thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ tuko tukiaria maundu maigana ona ndona nginya ngathĩti nĩ ciambĩrĩirie kĩrĩa gĩtagwo countdown twĩ mweri-inĩ wa gĩthurano mwaka-inĩ wa gĩthurano gĩthurano gĩtigarĩtie mwaka ũmwe wega angĩkorwo gĩthurano gĩgwĩkwo gĩgĩthiĩ mweri-inĩ wa kanana next year no tareke twambĩrĩrie na haha igoti rĩigire gĩthurano he ũndũ rĩigire ti thutha wa mĩaka ĩtano nĩ thutha wa nĩ mwaka-inĩ wa gatano koguo gĩthurano kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩambĩrĩria gũtarwo mwaka wa gatano kuma harĩa president ahĩtithĩrio ũndũ ũyũ ũrautaũkwo atĩa nĩ wega mũno gatonye nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme FM kũrĩa guothe aratũthikĩrĩria rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wambũi wa Njoki na nĩ wega nĩ gũkorwo mũrĩ ceceni-inĩ ĩno wa mbere nĩ kuga nĩ kũragĩire na igoti nĩ rĩratuirie atĩ gĩthurano kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ mwaka-inĩ wa gatano na ti thutha-inĩ wa mĩaka ĩtano o nĩ kuga atĩ kwambĩrĩria 2022 nginya mwaka-inĩ wa 2026 ĩyo nĩ mĩaka ĩna tukĩrũga August kiumia gĩa kerĩ mwaka-inĩ wa 2026 hau niho mwaka-inĩ wa gatano ũrambĩrĩria no oroho igoti nĩ rĩracokire rĩrakiuga atĩ nĩ rĩkũheana mwaka ũmwe nĩgetha IEBC ĩkorwo ĩna meharĩrĩria mega ma gũkorwo magĩka ithurano mwaka-inĩ ũyũ ũroka no mũndũ wothe gũkorwo agĩthurwo kuma mwaka-inĩ wa 2027 amenye atĩ contract yake ĩgũkorwo ĩrĩ ya mĩaka ĩna no ti ya mĩaka ĩtano toguo IEBC ĩrakoretwo ĩkĩbanga hau kabere-inĩ koguo watho ũcio wekuo na nĩguo kwagĩrĩire koguo gĩthurano gĩkĩ no tũthurane o harĩa herĩtwo most likely tũgũthurana harĩa herĩtwo mwaka-inĩ ũyũ ũroka mwaka wa 2027 no ũcio gũkorwo wĩ mwaka-inĩ wa gatandatũ ti mwaka-inĩ wa gatano koguo aya nĩ megũthiĩ a longer term aya nĩ megũthiĩ a longer term kũringana tondũ katiba-inĩ ĩno twĩnayo ya 2010 hatirĩ handũ yarĩtie atĩ contract ya mũndũ ya president agĩthurwo nĩ mĩaka ĩtano no yarĩtie ũhoro wa gĩthurano kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ mwaka-inĩ wa gatano na arĩa magathurwo 2027 nĩ kuga matigatare rĩu ũrĩa tũrataraga rĩu tũgũcoka rĩu haha igoti rĩronanĩrio rĩu hau nĩho tũgũcoka gĩthurano moigĩte kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩ ũmũthĩ so ona andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mũndũ agĩteng'era harĩa thuranagĩra kura kana agĩkĩrore kana nĩ gũkorwo kĩhingũrirwo so tondũ nĩ kuonania atĩa mandate ĩrĩa
President William Ruto ahetwo ni ya Kenya ni kuonania ni thiru riu ne thiru in fact ne thiru tondu kuringana na katiba ya Kenya mandate ira mundu gwitwo Ruto aheirwo mwaka-ini wa 2022 ni agerirwo gukorwo kuma ira umuthi agerirwo gukorwo riu agika kindu gitagwo kindu-ini gitagwo incumbency presidency na incumbency presidency ni kuga ati he mawatho kana makinyukia he maundu atangikorwo agika ndagikorwo nginya akiappoint mundu ona uriku tungifuata katiba uria ikoritwo yagirire no riu ni turona akirio wabici na ni ndiramenya ati ni meguthi igoti-ini kukigeria kurugamia maundu macio kuheo kindu gitagwo stay order no gatonya ndiramenya gukorwo akiheo stay order ya ki tondu igoti ni riragikoriro rikiuga ni riakiheana mwaka mugima koguo stay order ndiu kana gukorwo ya gukiuga ati ni egukiheo ihinda ria mwaka umwe kana egukorwo kiuga ati ni ukuona andu aingi ni meguthie magoti-ini makigeria kuga ati President Ruto gite-ini kia unene kuringana na igoti no ti kuringana na kuheo kuria heirwo kura koguo ni ta temporary president ni temporary president ta kiatika ni kiatika as from today ni kiatika so kuma umuthi riu riu kuma umuthi gatonye ni munyitiriri wa thirikari nginya tweke githu nginya gutuike na sworn in president okay yes either we agikindirwo ringi kana kugia na mundu na kaingi ti agikindirwo ringi sa okay yes nigetha na njira nguhi ahoe kukona a fresh mandate ya mundu ungi so ni maundu mariku maya president ari temporary atangihota gwika tondu ni njira gatiba ni koragwo horo wa temporary incumbency currently kumania na umuthi ndangihota nginya kufuta IG ndangihota kufuta PS anything that he appointed ndagirwo gukura kimafuta tondu andu acio maritengagira igoti-ini okorwo ni ta CS angefutwo umuthi kana rucio oginya minister yes because it is an appointment na yakaga guguo ni undu ni gukorwo ari president thaici mundu angitengera igoti-ini no gucokio tondu kuringana na katiba kana kuringana na watho uria urahitukirio na kuringana na igoti uria riratuire mandate ya mundu ugwitwo Ruto irathirire miaka 4 na ni irathirire the second Tuesday of the 5th year ni umuthi koguo kumania na umuthi Ruto ndangihota gukorwo akiappoint kana gukorwo akiandika kindu gitagwo executive orders ndangihota gukorwo agiciandika eta majaji a supreme court ndangihota ndari undu angihota gwika okay yes because he's a temporary not oria tuge kwa mufano hindi ria Uhuru wa Kenyatta wathuranagwo kuma 2022 kuma mweri 9 tondu niguo kwari na githurano kiria kiari kuo nginya hindi ria Ruto atuikire sworn in gutiri undu angehotire gwika ndangehotire kufuta ministers ndangehotire gwika uria kire na nikio hindi ria mundu gwitwo Ruto okire wathani-ini no wahotire gukorwo akifuta ministers aria mari kuo na akiappoint andu aria mari kuo okay yes turaigua Njoki Ndung'u ni arendwa thigoti-ini ria kimabũrũri so what happens angĩkorwo ũndũ ũcio no ũkinyanĩre nĩ kuga Supreme Court igũikara ina andũ nĩ gũgũkorwo kwĩna kĩgiĩka kĩingĩ mũno especially actually tũrie gĩthĩna kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩrio nĩ itua rĩrĩ rĩa igoti na president gũtuĩka ũguo roiga atĩ nĩ temporary he maũndũ agithĩtio nĩ watho gwĩka nĩ gĩthĩna kĩrĩkũ kĩngĩũka na kĩngĩtuithanio atĩa githina giki kiria kingukorwo gigituithanio kaingi na kingi gigutuithanio no igoti o riu riramuheire hinya wa gukorwo agithie na mbere tuge mwaka-ini ucio umwe koguo ni gukorwo ati ona kugikorwo kwina kanya kana ithenya ria Supreme Court judge tondu ni Njoki Ndung'u ni arakiumagara kaingi na kaingi ni ugukora ati president ni gukorwo ari na ihinda iritu na ni gukorwo kwina kindu gitagwo constitutional crisis tondu maundu maingi tondu katiba iyo wa mbere reke njuge gatonye onokorwo igoti ni riraheire Ruto mwaka mugima wa guthi na mbere no riracokete rikamba kuga kwina thina wa gukorwo ati githurano giki kirekwo mwaka-ini wa gatano na timu after miaka 5 koguo wa mbere ni kuga ati kwina thina wa katiba na katiba gugituika kwina thina ndingicoka gutuika ni invalidate koguo kuheo kwa Ruto kwa mwaka ungi umwe gutiugete ati
katiba ndiagararitwo okay hau no nginya twambe tunyitanire koguo maundu maria mothe megukorwo mari in crisis megukorwo magitwarwo magoti-ini nigetha okorwo ni appointment igoti rigatuithania cira mundu gwetwo ruto ni ukorwo na thina muingi muno in the next 1 year tondu undu wothe wake urikoragwo ugituithanio ni igoti ni undu wa kuhoreria bururi gutiri hatiri undu tanganja maundu maingi muno ni ukuona going forward ni ukorwo ari na ihinda iritu muno yes tukirikia na ndeto yo we wacothiriria kamiti ya IEBC maundu maria ikite mehaririria uria gukorwo ukigweta horo wa kamiti ya IEBC ugiuga ikinyanire ha maundu ma mehaririria mayo na ni afati gukorwo igika riu tondu ni twagikinya mwaka wa kuinikiriria githurano-ini wa mbere ni kuga ati IEBC ihariririe githurano mwaka-ini wa 2027 uguo niguo uma uria uriku koguo ihinda riri uria magirirwo ni gukorwo magika ni kubanga maundu ma registration andu ni magirirwo gukorwo magithina mbere na kwiyandikithia ta huri akura tondu kuma mwaka-ini next year mweri-ini wa kana hau kumania na hau gutigakorwo ukiyandikithanio ringi gugukorwo riu ni ku verify kana mundu kwenda gucenjia kura kuria gukorwo arikuo kwina mbeca nyingi muno ciagirirwo gukorwo ikiheo kamiti ya IEBC nigetha kuhota kwihari gukorwo magika githurano kia 2027 no ni turona mena thina tondu ni ndironire makiuga ati kunginyaria na thaa ici na kiria magirwo gukorwo makiheo matire maraheo ciringi ona imwe koguo tutiramenya kana ni njira imwe ya gukorwo ati thirikari ino ikihota kuhotomia githurano giki kiroka kana ni atia no IEBC as it is today ni turemehokera na ni turehoka ati ni megukorwo magitabania githurano kiagirire na to nginya gukorwo ati ni next year by the way gatonye andu aya marathire igoti-ini kuga uhoro wa githurano ati ni gigukorwo githurano kuma umuthi tutiwe kana ni guguthio high court nigetha gukorwo makiehererio order iraheirwo ya kuga ati ni maheo mwaka mugima koguo nayo IEBC ni agirirwo gukorwo gitengerania na mahinda nigetha in case igoti rigigitua no gugikwo maybe 90 days or 120 days to nginya gukorwo ni mwaka mugima koguo ni magirirwo gukorwo makihanyukia ona o maundu nigetha mahaririria matondu igoti no guthio court of appeal na kuigwe ni gwatuika yehe githurano ikiaheanwo ona 90 days kana 120 days so na njira nguhi ni tuge riu twi handu tutoe wega githurano no kirwo ni anytime tondu he mundu ungigicoka igoti-ini oige na ni maithi githurano kia by election tutika tuikaga na thiko 90 tuikaga na thiko 90 although ya president gikiri githurano general election ni githurano kirene na kina maundu maingi no stio ugo iga no hario mundu ngithi igoti-ini so tareke tuke nigetha turore kaundu kangi especially tukimulika gicigo kia Mount Kenya tondu tukoretwo tukirwo kura icio murauga na ndona ngathiti ya The Standard yandika uhoro wa game of numbers tukoretwo andu magitwira kura icio muraiga ati mwina cio milioni 7 mutire ati register ya therio ona mutigakinya kura milioni 4 tubathio go tugibanga ati atagicigo kia Mount Kenya ino ni mitambo ya Kameme FM na nego kanigetha tuthina mbere na ndereti ino no twikirie ndumiriri namba ino ya 0700376166 no turio hau o biashara ni koragwo na itanya ria gukura na bengi ya Equity Bank ni moe biashara itihananaga gutire biashara imwe nenge ikoragwo ihanaine kiria makoragwo manyitanĩire nĩ atĩ o biashara irenda gukura o biashara irenda kugacira no gukura harĩ biashara imwe to mwaka gukorwo kuhana gwa biashara ĩrĩa ĩngĩ he mũndũ wĩna biashara na biashara yake arenda gukorwo akĩhingũra rũhonge rwerũ harĩ we kũu nĩkuo gukura mũndũ ũngĩ nake ena biashara ya mũthemba ũngĩ na gukura harĩ we nĩ kũgũra ngari kana kũgũra macini ya wĩra kũu nĩkuo gukura ũngĩ nake areciria gukinyira customers muthemba ungi atari ahota gukinyira customer ya atwirendaga kuu nikuo gukura koguo o mundu ari na idea yake ari na definition yake tofauti ya maundu megi ukorwo wa biashara no maundu maya mothe makaigananio ni bengi ya Equity uririkana Equity makorwo na utungata witagwo SME banking na biashara yothe guoka ni gukura kana macini uragura kana ruhonge rweru urahingura kana ni andu a wira urenda kuongerera maundu maya mothe ni mabataraga mbeca koguo bengi ya Equity ni marakuhura njeki na magakunegereria mbeca nigetha biashara yaku ikure nigetha biashara yaku ndikarugame oro hau na ngiuka ni ngugutariria uria bengi ino ya Equity kwitukira utungata wa Equity SME banking marakunyitirira we muhuri wa biashara mucemanio ru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatuteithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iranyithia na matumba itarakĩona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ire na standard ya igũrũ
Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Irio cigo gutiga ugicuna twarane cama. Karibu Royco Flavor Max. Haha irio njega ti kubahatisha. Rĩrĩ nĩ ithabu well calculated. Ruga irio ciaku na Royco Cubes hamwe na fresh ingredients na haja ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Nĩ ukuonaga stew gaku ka mboco. Ĩkĩra Royco Beef Cubes 2 na chili cube 1 ĩrĩa ĩna kafirifiri kwa umbali. Nayo haja ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Royco Beef Cubes 2 plus 1 chili cube plus mboco is equals to flavor to the max. We mwega muthikiriria njitagwo Terry Maina kuma Dhahabu Land Limited. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 9 ya ũhotani wa kwendia mĩgũnda Prime. Dhahabu Land Limited rĩu nĩ tũrakũrehera Agri City Malindi Acres. Nĩ mũgũnda ũrĩ ithaa rĩmwe tu ũhĩtũkĩire daraca-inĩ ĩrĩa njerũ ya Baricho na hakuhĩ na Kaskini Town. Ũriganĩtie na irrigation scheme ĩrĩa ya thirikari ya Galana Kulalu. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega harĩ ũrĩmi na kũrĩ na mathukuru, shopping centers na thibitarĩ o hau hakuhĩ. Eka ng'ima ũrenderio na cash offer ya 150,000 na wenda kũrĩha na installment ũrarĩha deposit ya 50,000 icio ingĩ ũkarĩha o kahora. Oho nĩ tũkoragwo na fully sponsored site visits. Tũhũrĩre thimũ kana o WhatsApp kũhĩtũkĩra 0707 177 177 kana ũcere wabici citũ harĩa Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Elika Plaza. Ketucokererie ndereti tuna mutaramu witu witagwo Mbui Njoki turarĩrĩria ũhoro wa maũndũ ta ũrĩa mahana na maũndũ maya rĩu ũrĩa megũgĩkorwo magĩcenjia tondũ igoti nĩ rĩarĩtie na hihi no gũgĩkorwo gũgĩcoka appeal nĩtũkuona ũrĩa appeal ĩngĩgĩkorwo ĩhana no angĩkorwo nĩ wenda gũthoma kothi ya ũndagĩtarĩ tũrenda ũthiĩ kũrĩa Jordan College of Technology nĩ gũthoma kothi ma Ketabo igũgũteithia kuona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri wa Kenya mena thukuru wa Medical and Health Sciences uthome kothi ta community health, uthome maũndũ ma orthopedic and trauma medicine, maũndũ ma CNA caregiver, mortuary science, applied biology, food service and diet technology, perioperative theatre technology, maũndũ macio mothe, human nutrition and dietetics, medical catering. Naya nĩ maiyũkĩtio nĩ Nursing Council of Kenya na rũhonge rwĩtagwo Kenya Health Professions Oversight Authority, magacoka makanyitanĩra na thibitarĩ iria itongoretie nĩ ũndũ wa maũndũ ma clinical rotations na nĩ megũgũteithĩrĩria kuona attachment. Kwĩyandĩkithia hĩndĩ ĩno mena woyani mũnene wa mweri wa September nĩ thimũ kũhũra namba nĩ 0723 111 haya reke tũcokerere ndereti ĩno na no gwĩciria ndeciria kana no ndeciria ũguo kũngĩcokwo igoti-inĩ gĩthurano gĩcoke kĩrwo gĩkwo in 3-4 months hi no koka kana kaũndũ kangĩcoka gũtuĩka mũndũ ũrĩa kangĩteithia nĩ ũrĩa wĩna incumbency tondũ rĩngĩ andũ aya angĩ othe matiharĩrĩirie no reke tũke Mount Kenya. Mount Kenya tũroneka twĩ all over tũtirĩ tũrahota gwĩcokanĩrĩria ũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa kwĩna undecided voters aingĩ biũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na rĩu nĩ twaingĩra mwaka-inĩ wa gĩthurano tũbatiĩ gũkorwo tũgĩbanga atĩa ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ithuĩ ta Mount Kenya wa mbere njuge gũtikahenio nĩ mũndũ atĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩ gũtirĩ atĩ mũndũ no aingĩre ta president ati ndarabatara kura cia Mount Kenya. Nwekaga nĩ kũgweta ta reke twambie hau he mũndũ ũngĩingĩra atarĩ na kura ya Mount Kenya. Moses Kuria aratwĩra Tom ati President William Ruto no acoke atarĩ na 1 vote ya Mount Kenya. Gatonye no nyende kũririkania mũndũ gwĩtwo Kuria atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ruto aingĩrire 2022 aheirwo kura hakuhĩ ya milioni 4 na ageire ũngĩririkana mũndũ gwĩtwo President Ruto arĩ na kura milioni 7. Yes. So irakwĩra 50% ya kura iria onire even in fact more than 50% ya kura iria onire ciarĩ cia gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya as we speak today twĩna kura milioni 7. Ũguo nĩ kuga atĩ tũngĩkĩra kĩondo gitũ kĩmwe
icio nĩ kura milioni twina kiambe turambiriria twina head start ya milioni 7. Koguo mundu uria ungiaria horo wa kura cia kirima kuga ati mundu daracibatara Mount kwihenia ni maheni gutire kindu ta kiu. Kindu kiria turabatara ta Mount Kenya kwihariria gwitu no wambere ni twambe tukorwo turi na uma ni tugathurana tondu oro uguo wauga gicigo kia Mount Kenya nikio kiri na andu aria undecided aingi muno na niki ni no nyende twambiririe kurora kura icio citu na njiregi handu ha kurora ati twitage andu ta twi thoko ati nita uthiete thoko ndina kura milioni 7 no kwenda reke tucokandiririe ici kura turore maundu maria kura ici cirabatarania undu uria wa mbere ni ati kura milioni 7 to numbers tu kura milioni 7 ne contribution ira twikaga ta bururi in the country ore muri andu ingi noguo igoti ryanyu mukiruta rikoragwo riri ringi noguo contribution yanyu ya kindu gitagwo gross income noguo ikoragwo ri iguru kindu gitagwo consumption ore muri ingi noguo mu consumaga indo taru indo ira ciumaga mabururi ma nanja kana uria indo ciukaga ore muri ingi thitagwo mugikoragwo mu consume indo icio katonye koguo ni twagirwo gukorwo tugikara thi ithuĩ ta a Kenya tukoria atiriri hende iria ithuĩ turathie kuhura kura ri niki ithuĩ kiroka kuri ithuĩ nti ithuĩ hende ciothe guthia kuga twina kura milioni 7 no urenda reke twitane ithuĩ ta kirima twina milioni 7 what is there for us niki kiri hau gitu na twambiririe na kuga atiriri ona ithuĩ enyewe twenda ta kirima ri ni tutige kuhenio ni mundu ati to nginya tutwike president Mugikuyu o wothe ena uigiririki ena haki yake through katiba gukorwo onake no atuke president na mundu ndagoka kumuhenia na kumwira ati inyo ikarai kando ati ni mugite presidency maita maiki kuni kuhenio Mukenya wothe ni araheo hinya ni katiba ya Kenya gukorwo akirugama tareke juri tondu ndathikiriria andu aingi wigua makiuga strategically tutibati gukorwo tugeciria uhoro wa gite gia president ati ni tugucokerio kana narrative ga 41 against 1 niki no kaigwa ndu gikameteketi uguo niki giki giatuma ati andu agicigo giki makorwo ni metekirite guikio akona gakwirwo mutibatie undu ucio na mutinge matha na mutingika gwira gwatire gatonye undu no wirwagwo o maita maingi taru ngitinda ukira mwana we muici ati ni atwikaga muici reke tutikenderio guoya ucio turi gicigo kia Mount Kenya tondu hindi iria turerwo ithuĩ tutigwikwo ithuĩ mutikarugame inyuĩ gutikoragwo na special treatment ati muraheo tondu gutwika ati inyuĩ ni mwero muikare kando mukihinyiririo turahinyiririka ithuothe turi ta a Kenya na gutiri kabira yukaga Kenya nigetha iteithie irie ingi koguo hindi iria turaheo uhoro wa gwikaga hindi ciothe siasa citu na tribal ithuĩ tukaboxagwo tondu ithuĩ turi ingi nigetha ithuĩ tutwike enemies of our own ati ithuĩ tukaikagio ka box handu tukeragwo inyuĩ mutibatie inyuĩ mutihana tau ni ndironire mundu gwitwo CS Ndwale agitwita hiti muthenya ithiko itakirite hindi ngine ndironire bado mundu gwitwo Ndwale mena mundu gwitwo Dismas Barasa MP makiuga ati ni twagire gukoragwo twina parliamentary system handu ha githurano gikagwo andu aya ni gwitigira maretigira numbers iria ci Mount Kenya na nikio rona communities iria nini ni irona hihi no tuikare muno turetwona giti giki tungithi na mbere na katiba koguo gatonya ndi ngwenda kwira mundu wothe uratuthikiriria thiini wa kirima mundu ni atige kwirwo inyuĩ mutibatie aya matibatie o no obatie githurano gitibataraga kana president kana gitibataraga mundu gukorwo ni wa kabira fulani kana eriku ore ithuĩ turenda ni mundu ungirugama na bururi autware na mbere not tondu ni mukabira fulani gatonye no ngutheki ati thibiki ino irathirire kana ana ndio kana muthenya wa ira he andu ingi ni maroka kuga ni marenda kurugama giti giki kia president na magakorwo ni maunatia kirima atukamahe kanya tumathikiririe no hari umwe ndirathikiririe uraheirwo kanya arorio ungiuka utwike umuthi uyu gatonya ni waheo gutwika president na ndigutanja ungikira bururi atia mundu arambiririe kuria magego na kwambiriria kugo horo wa shashi ati iyo ni era thinitie bururi na orio fiu na tondu ni aroririo maita meri matatu koguo no gutwike ati ni tuguthurana tondu ti mundu wa kirima riu tukimuthure mundu nginake aroka arorio o mundu ngiorenda giti arorio we nawe niki ureciria kirathinia Kenya arauga ehe kuma rira tumire thirikari-ini budget ya State House yacenjirie kuma bilioni 4 riu ni bilioni 20 katonye bilioni 20 ona korwo ciacokio thirikari-ini ri kana ciacokio niki ingikira bururi wa Kenya reke njuge ati ni gukubatara andu marore na ndurumeni ya uma
ya mundu uguka acenjie bururi kana ni mugikuyu kana ti mugikuyu kiu nikio gigukegirwo ko kiri kindu kia mbere kiundu gia kabira tweherie kiundu gia ukabira gutiri handu kiri tutwara tondu angikorwo ndereba ndawe gutwarithia ngari egutucokio mutaro na gatonye twaga kwimenyerera tugathurana mwaka wa 2027 na tuthure mundu ungi tukinya December o iyo ya 2027 tugakorwo kukiuga ningi must go koguo wa mbere mundu wothe ni ambe eyurie na kiuria kinene ithuothe gatonye twi one term na ndukahenyo ni mundu kacongo ndari gucoka gacoka ithuothe twi one term no thutha wa one term ri niki turenda na mundu agoke gukuhenia ati fatari Ruto athie ni aguthie ni agathie na ni njoi ni aga tondu hatire handu agakiona kura no undu uria wekuo ri ni twambite kumenya niki kirathenia bururi witu I see wa mbere kira kirathenia bururi witu ni uchumi witu ni uthiete thi niki ni magoti kuongerereka na magoti gatonye marongerereka ni undu waki ni undu wa mathiri maria mothe turariha gatonye umuthi uyu turariha trilioni 13 mbeca baribari niguo thiri uria twina guo wa bururi turogotaga around tuge trilioni 3 o mwaka tungikorwo trilioni 2 iragithie kuriha mathiri ri tugatigarwo na trilioni 1 ino niyo irari handu wira revolution igakatia koguo o muthenya no gukomba turakomba solution ni mathire maya ni makinyire bururi wa Kenya agekorwo andu makombire mbeca ici magikira mihuko ri magutugukiriha niki kiu nikio kiuria kia mbere na nie ni ngwenda mundu wothe uroka ona ceceni-ini ciothe morio magwika atia na thiri uria wakombirwo wa Kenya na ndwakinyire guku tondu kira kirahotomia Kenya ni mathire macio na nikio urona kwina kindu kiretwo over taxation nigetha mathire maya mahote gukorwo makirihwo gatonya ungiruthiria mbeca icio ti ciringi 2 mbeca icio ni mbeca nyingi muno kindu giguru trilioni ungiruthiria bururi wa Kenya project iria yanekwo nene muno ya mbeca nyingi ni kindu gigwitwo SGR ya kuma Mombasa nginya Nairobi project iyo yahuthirire ciringi bilioni 600 trilioni 13 twiragwo twina cio ri niki cikite gatonye uguo neguo twagirirwo ni kwambiriria gwiciria nigetha mundu wothe ukuruhanetio kana ari minister kana ari ki na mbeca icio ciakombirwo twambe twitigane na uhoro wake tondu andu acio megukona mbere na guthina mbere na gutukombera na bururi wa Kenya tutikahota gukorwo tugicokaniriria na hau neho mukenya wa especially wa gicigo kia Mount Kenya agirwo korwa giciria tondu o uria tugire twina numbers bilioni icio 7 no go contribution itu ya kuriha mathiri maya nayo irio nyingi tondu ithu turakimariha irarihwo kumania na magoti koguo mundu gwitwo mukenya wa Mount Kenya ni agirirwo gwicokera na gwicokera ringi nigetha hindi atuga ni twenda guthurana tukorwo tukimenya turathurana niki togutwara thoko numbers citu reke twitie uigiririki tukoretwo tukirwo uhoro wa tyranny of small numbers ati to namba toto tonini no tucokaniririo against tatiga o hanini tutoke hau tutadage kemwe ukona mitambo-ini ya Kameme FM riu ndirenda gukwira uria ungihonokia mbeca hindi ciothe urekira maguta ginyuiro-ini kia maguta kia Rubis na ndirakwira karibu thiini wa my journey with Rubis card more journeys more savings haha niho thabari yaku ya kuhonokia mbeca irambiriria tareke gutaririo uria ugwika ukuingira thiini wa Play Store ya thimu yaku o download Rubis app umuthi na ucoke wiyandikithie mbere ya mweri 31 mweri uyu turi wa kanana ucoke wiyandikithia wa mukire free virtual Rubis card ucoke kadi yo yaku umekire ciringi kuma 1,000 wambiririe gukenera Rubis card no gukenera Rubis card atia hindi ciothe wathie kinyuiro-ini kia maguta andu aria angi makenderio na bei ya kawaida we urikiraga maguta hena bei yaku special na bei yaku special ni ati ni urikoragwo ukihonokia ciringi 2 hari o lita ya vetro urekira no ndu twa gukorwo wina Rubis card ugakorwo ni urahonokia ciringi o 2 hari o lita ririkana ndugathie kinyuiro-ini kia maguta wikire lita 1 koguo ni urihonokagia mbeca nyingi muno cio ndu wa mbere wa keri wicirie mundu ukoragwo akiruta wira ta wa taxi kana mundu uraruta ta wira wa matatu na mundu ucio oro lita agakorwo ni arahonokia ciringi 2 giki ni kiundu kinene muno ici ni mbeca nyingi muno koguo ingira thiini wa Play Store ya thimu yaku uyethe na download Rubis app wiyandikithie wamukire free virtual Rubis card. Pata more popote ulipo na Safaricom. Sahi ukilipa na pochi, customer wako anaenjoy free kadogo ya up to 200 bob. That's more in your pochi. Lipa na pochi kupitia My One app au bonyeza *334# upate more.
Safaricom, popote ulipo. Offer runs only until the 31st of October 2026. Kameme Classifieds. Apostle Gitahi Daniel hamwe na Reverend Lea Gitahi ni maragwitira githomo kinene kiria gigakorwo kiharoini gia thukuru wa Karura ka Nyungu barabara-ini ya Ndendero wa Ngigi. Githomo giki gikambiriria tariki 21 nginya tariki 23 mweri wa kanana kwambiriria thaa 4 cia rucini nginya thinacara cia hwaini. Tariki 22 ni tugakorwo na githomo kia atumia kwambiriria thaa 4 nginya thaa 7. Thutha ucio ni githomo gia family kwambiriria thaa 8 nginya thinacara cia hwaini. Naguo Sunday tariki 23 ni tugakorwo na rari kwambiriria thaa 8 nginyagia hwaini. Ha uhoro makiria thimuni 0702341820. Okai inyuothe tugoshe na turathimwo hamwe. Kameme Classified. Aya, keto shokererie ndereti twina mutaramu witu witagwo Boy Njoki na uririkane bengi ya Equity irenda gukunyitirira we mwori wa biashara nitugire kioneki na itanya ria biashara yothe ne gukura no gukura gutikoragwo guiganaine na gukura gutidifainagwo undu hana hine thiine wa biashara itiganite. Mundu umwe no ko gukura gwake ne kugura mashini, ungi ne kugura ngari ya wira, ungi ne kuhingura ruhonge rweru. Oria we urenda gwika nigetha biashara yaku ikure ni uranyitirwo na njira ya mwanya kuria bengi ya Equity na nikio mena Equity SME Banking marakunegereria ngombo tondu ngombo ni kindu gitikirikite. Biashara ciothe ni irabatara mbia, koguo mbeca tondu nigetha ukore ni uracibatara na Equity magoka haha na to mbeca ni marakurumireria na motungata mangi. Angikorwo we ni ukuingira ruhonge rwaku nawe rwa bengi ya Equity ni ugutaririo ndeto ino wega na niguka nigetha ngwire uria maundu mahuthite tondu haha no ukorwo nginya ukiandika SMS. Haya, ketucokererie ndereti ino Madam Wambui. Taira ni small numbers. Hendu maratwira strategy iria iho ni ati tondu hena makabira manene ta guku gicigo-ini kia Mount Kenya mekwenda gucokaniriria the small tribes macionithitie riu cinginyitana no ikorwo ikititimura maria manene. No ndaigua waiga kaundu ga tribal arithmetic gatigakorwo ge factor mwaka-ini wa 2027. How neho ndirenda riu wikire into perspective gatonye ceno turahuthira education system ino turahuthira tier 1 against 1. SHA is not working for everybody. Okoro urathi thibitari ukaga dawa, we mukenya wa Kisumu, we mukenya wa Wajia, we mukenya wa Coast, gatonye tunyitithanitio ni mathina guku nja nobu. Okay, ndukahenio ni mundu meciria mau ni ma siasa iria ciahitukirwo ni mahinda ati no mundu no ikare uguo the ecirie ni tugacoka handu hetagwo 41 against 1. Na no nguririkanie ngwire 41 against 1 yathirire ku gatiba yo yahitukire mundu gwitwo vice tene kwari na mundu etagwo vice president. Yes. Mundu etagwo vice president athuragwo ni president. No katiba ino njeru ni arehire kindu gitagwo deputy president. Deputy president athuragwo hamwe na president. Yes. Koguo tungirwa tugwe kwa mufano kwa ngerekano kicigo kia gatagati kia Mount Kenya kingikorwo gikiheo gikiuka ni ithu twina presidency. Presidency ni ticket ya andu eri, mundu gwitwo president na deputy president. Yes. Deputy president ndego githie gicigo kingi ni undu wa kurehe kindu kitagwo coalition ni muoka hamwe. Koguo kindu gigwitwo katiba ino yokire njeru ni eheririe kindu tondu riu ri gwikorwo no uria wigukorwo ari wanu against one na ni ugethire deputy president tondu ni hinya muno gwikorwo ati wi wa gicigo kia Kirima ucoke wethe deputy president wa gicigo gia Kirima. Koguo uhoro ucio mau ni kwihena ni maciria mandu aria me katiba-ini ya hindi iyo yahitukire. Iyo ni namba imwe. Na wa keri Akenya aria maugire must go, Ruto must go, matiari na ukabira. Andu acio especially andu aya megwitwo Gen Z ni andu mena utaukwo wa maundu. Tinde uria riu maturaga mairagwo ati inywe muguthura ona ni undu wa mundu wanyu aumite kuna na kuna. Koguo uhoro ucio ni muhituke ni mahinda. Githurano giki kiroka gigukorwo ni ideologies. Kindu hihi kingikorwo ki hanini na kindu gitagwo emotional voting. Ati mtu alifanywa kana ke maundu ta macio. At least undu ucio no ukorwo wiho kidogo no ndugukorwo ari na factor ne mundo gukorwo in 2027. Waiga Akenya manyithanitwo ni mathina maria maragerera tondu mundu urathinika ni SHA Kirinyaga hari ungi urathinika ni SHA Migori. Uguo niguo. Okay. Siama Mount Kenya nituthurana na siama. Good. Ugakora ona he kahinda kabere tuigite atiriri ati ona ngui
Ahora ngui ngirarugamire ngiro marangi ma kiama A kana B kana C. Yes. Uguo niguo kuri. Uguo niguo ngoragia. Haha naho ri. He guthia atia tondu Aronye hau niho twambiriirie thina uria witu munene na ni ngwenda kuga ati ni kaba kugece manyingi no igwa ndagweta kitu gitagwo emotional voting. Yes. Emotional voting ni hindi ria Akenya marathuranaga ni undu wa marakara tari ugacongo ni atwarakaritie muno ndukahenyo ni muntu na riu owo mundu uria urauga ati kaba tuthure ngui kana kaba tuthure kiria kingi ucio ni kurakara ni marakara. Okay. No tutiagirwo korwo hindi ciothe tuguthurana na marakara na nie nikio ingienda kugie na ciama nyingi nginya gicigo kia Mount Kenya reke kugie na ciama nyingi kiu kia Munya kia Safina kia mundu gwitwo DCP Jubilee ona ni ingire ground nigetha hindi ria gugatuika na ndirari uhoro wa kuma giti kia kuga governor president hari andu ni maikare thi metikanirie mundu umwe mwena wa opposition president ucio umwe no ite ici ingi kuma governor MP reke gatonyie kugie na ite na andu aingi nigetha andu matikanauga ati twathurire tugege tondu tutiari na option tondu hau niho tukoretwo twina problem nene ati ugakoragwo tondu kia magiki okorwo ni kiria gitune okorwo ni kiria kia green nikio ki very popular uguthura o mundu ore wothe wina kiama kiu nigetha ukorwo ati ni wathurana. Okay. No ririkana gutire kiama kirutaga wira waingira thirika mundu aingira thirikari ambagiriria okorwo ndoi kuruta wira ndakahuruta koguo andu ni mambiririe kurora ona guku thi kuma MCA kuma senator kuma ki ni twambiririe kurora o tugithiaga na mbere na kwendia ciama citu tondu gutikire ningi mundu ngikirugama kiama kiria gitakiuikaine. Okay. Koguo o ni nguga mundu gwitwo Gachagua Moko andu ni maumire mambiririe kwendia ciama ciao nigetha ona hindi iria okorwo ni time bita gwitu gatonye okorwo ni ta kuruta mathio ni nyimite kundu gwitagwo mathio ya twina MP atatu aria ndirona marathie kuria ugwitwa wa Munyoro a DCP koguo kiama kiu ni kirarehe kindu gigwitwo competition kuria kiama-ini kiu na hindi ria magathie nomination andu acio ni makaheo option muthure mukarugama na mundu uria murona inywe ni mureka ate ni murenda koguo hihi aria angi eri ni magakorwo magithii ciama-ini ingi kana ni magakorwo makiunga mundu uria mukono ndioi ni ugakorwo na mundu ta Kimari na kiarugamite na kiama kia Jubilee koguo ni ndirauga ati ciama-ini ciuke nyingi nigetha Mukenya wothe aheo choices nigetha haria mwico-ini mweri 11 wa kanana akakorwo ena choice ya gukorwo agithura mujumbe uria arenda koguo uhoro wa kuraga ciama na kuga ati kwina zoning aga kwina ki ni ndingihota gukorwo encourage undu tocio tareke turikie na kiuria giki na ngurikia na giki tondu ithari tutikona mahinda maingi na tugukinyia hau. Kenyans ni ureciria ni monete thina muiganu wa gutuma matua differently? Nie ndireciria ni monete ni makoretwo ni magereire handu-ini haritu muno na ti hindi mambiriria gukorwo mena thina uyu Akenya mambiririe mathina maya okuma rira thirikari no yoire wathani uyu ririkana thirikari no kingira yetagwo Hustler Nation andu ni mari na mwihoko wari munene muno na thirikari ino na hindi ria mahotire kuoya wiyathi ni tuonire andu megwitwo Gen Z katiba kindu gigitwa finance bill kihitukia mwaka wa 2023-24 ni makorirwo makiumira bara na kuga ni maregana na maundu macio tondu kuringana na maundu maria mereirwo ni thirikari ino matiacokire gukorwo magikika ona thengia kumihe mwaka mugima. Thirikari ino gifomo yari ya mama mboga boda no twana yao tuonire andu mambiriria kwihumba nguo cia goro gwika maundu maria materiire Akenya koguo ngwenda kuga atia Akenya kwa ihinda riri ni marite thina muiganu no haria hakuga kana ni makahota gwika decision ire yagirire haria 2027 ni ngwenda kumehoya tondu nake vota akoragwo ari mundu umwe fane mundu gatonya wiguaga makwira niwe kura haria ciakinya gutarwo ugakora ndunaheo kura koguo nie ngenda monanie na ciiko ni kuga atia okorwo ni Gen Z turonire kweranwo andu meyandikithie matinaumira na njira iria yagirire koguo wa mbere ni ati ithuĩ tuonanie na ciiko turi ready gukorwo tugicenjia bururi wa Kenya na ithuĩ atongoria twaheo kanya ga gukorwo tugitongorire bururi uyu reke tukoragwo na ithuĩ twina uigiririki nigetha tukaheaga Kenyans hope ati no gukorwo na utongoria mweru na mwega every day. Asante sana. Ketukinyie hau. Thank you. No turetha kanya kangine turikirie maundu maiki. Thank you. Asante. Iro ni mitambo ya Kameme.